It is Palm Sunday. Kana kiumia kia makindu. Na ndirete kwandika horo cio thiini wa woro. Twarite na system when Damaris. Twandikire andu nigetha mahariririe nigetha moke na ngindu na moke na makindu. No roho wa Ngai arandeithia reke moke aria mari na aria matari. Tondu muthi tutirariririe horo wa makindu maria mahurutagwo. Tondu aria mokire na macio ma mahuti na mathangu. Umuthi moigire mwathani agocwo rucio makiuga abo mute iguru. No ni hare there is another palm in the Bible where the Bible says that I have written and engraved you in the palm of my hand. Nikore na ikindu ruhi-ini rwa Ngai andikite maritwa maruru rwake. Na rau ringiona iguru rihurutwo gutire hindi akamukwo ciana ciake. Taria mamwamukire mamwira mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. There is another palm. This Palm Sunday. Tia ngindu tu. No ni aruhi rwa mwathani wakwa. Na ihinda ria irihi ria kinya ni ekwandika maritwa manyu thiini wa ruhi rwake. Nigetha rucio rwakorwo rwina ngurani na umuthi. Ni kuri na Ngai uturihagira mathire. Na ni kuri na Ngai utuhonokagia riria bara nene hana ya gutugitira hinya. Ndamwirire last time mundu uria wathire tondu mwathani ti mwambe ihinda ta riri. Ni kuhariririo hariragirio atonye Jerusalem, the grand entry to Jerusalem. Nigetha athie kuo makiwa hosana hosana kurathimwo ni muru wa Daudi. Kurathimwo ni uria goka na ritwa ria mwathani. Makiwa hosana hosana makimwarira nguo ciao thi. Na reko ni marite ngoro ciao thi tondu nikio gikaro kiria endaga. Makimwarira nguo ciao na matama mao thi. Magicoka makiga mikindu thi ona haria matari na wendo wari wendo mwega. Tondu muthenya uyu ungi moigire abo mute iguru. And one thing I know, hindi yo mwathani ari nja akihurwo. Hindi yo turariri haha ati aria mamuhuraga. Hindi ya mamuhuraga na ruthanju na makamuhura na iboko cire na njaga. Hindi yo mamuhuraga ri niguo thakame ya maminjukagira. Nigetha matherio metikirika kuruta igongona riri. Tondu Jesu ndangiarutirwo igongona ni andu aganu. Ngai agithondeka mwathani ambe athondekwo. Ngai akihaririria muruwe anogorwo wega. Nigetha kahakahwo thakame yume. Yambe mahariririe metikirike kumuthinja. Tondu muthinjiri angiregwo igongona riri aregwo. Ngai ni ahaririirie mbere. Mwathani arogocwo. Hindira Jusufu endagio ni ariu a nyina. Na makimwendia maigwa ena kioneki ati ni makamuinamirira. Na matana mwendia makimuikia irima uria bishop atwiraga. Na arorokire irima ari ona kioneki na ari na Ngai. Na irima-ini thi akiririkana Ngai ni amwirite ni akainamirwo ni ariu a nyina. Na ni akainamirwo ni nyina na ni akainamirwo ni ithe. Akiamba kwihenia ati haha maramurora irima-ini ni ihinda ria kuinamirirwo. No roho wa Ngai akimukuiken ati mucakuru ndariho ona mukuru ndariho. Hena kuinamirirwo kungi. Never edit your dream. Ona wona mundu woka tariwe Ngai akurite ni agakuhe. Akonda ina mathaga mothe. He can rest and I can wait for the correct material for my life. Mwathani arogocwo. Ngoma ndakehumba kanjo etuite kiria twendaga. Ng'ondu ici nicio mugambo wa muriithi. Mwathani arogocwo. We ni wagirwo kumenya mugambo wa biacara ya wendaga. Wagirwo kumenya mugambo wa muthuri uria wendaga. Mutumia ona ciana iria wendaga. Mwathani arogocwo. Ona kari ona tari na muthuri. No warie ngagia na kina. I was so happy because of mom. Akiaririo horo wa ciana. Aria maundu athie muno. Ndanaria te mathie Sunday school na mohige na moke. Amahoire nginya kiria magatuika. Tondu mutumia atumia ni moigagira ciana ngemi gikuyu-ini. Cikoigo 5 cia kahi. Ni cia kairetu cigana? Cia kairetu 4. Na tondu gutenderia hau bishop ni atwiraga ni aritwira makiria yo uguo. Meaning ya ngemu 5 cia kahi na 4 cia kairetu. Ithe mutige cioi. Ithe muticioi. Ni ireku? Ya mbere. Kandika nitha wako uyu. Ya mbere, Jane. Agatuika ndungata. Maheni maku. Ya mbere. Muthamaki. Ya keri. Gitonga. Ya gatatu. Jamba. Ti ndereba. Jamba. Mwathani arogocwo. Hindi o moigagirwo ngemi icio ciothe. Wakaire tu ndoigagirwo imwe. Na nio yake. Ya jamba. Mwathani arogocwo. Hindi o moigaga ngemi ni mwana mahoyagira. Tondu ni takumuthetha na kirathimo moigaga. Makoiga ngemi arogatuika. Ngemi arogatuika. Ciana citu iria itoigirwo ngemi ri.
maitũ wa nyũmba ĩno arũgama oiga maroga atuĩka nĩ ngemi atugĩra toka ine kũmũharĩrĩria there's a better tomorrow for this church arĩa matoigĩirwo ngemi nĩ tũigĩrwo ũmũthĩ tũtegũthaithana o ũhoro wa muoyo tũkaheo tũhũ Mwathani atũiguĩra tha Bwana asifiwe kĩhĩ kĩmwe rĩ Jane harĩria Isaiah 37 verse 10 to 17 kĩhĩ kĩmwe rĩ kĩroimire kwa ithe na to kĩrarĩ na kahiki kĩrendaga gũcerera kĩrathiĩ gwa kahiki kau na kĩracera kamũhiki nĩ kanini na kahiki kau hino kanini tũmĩaka oro ũguo kĩrathiĩ gwĩ thaa 10 gwa kairĩtu karĩa kĩrendete kĩmwana na gĩakinya kuo kĩrakora kairĩtu gĩakuo na ithe wa kairĩtu arĩ kuo na nyina wa kairĩtu arĩ kuo na kĩo gĩkuo nĩ andũ igana mekuo rĩu nyũmba ĩyo nĩ andũ igana na nĩ igana maramenya kĩrĩa kĩhĩ kĩrenda no erĩ aheo gatĩ na hau gatĩ-inĩ ikarĩte thĩ ngoro yake no ĩrainaga nĩ ngwenda gũkuona Jesu nĩ ngwenda gũkuona ihinda rĩa payback rĩayo Ngai aromũhe ũgĩ ta kandeno ĩhurũkĩte rĩu nĩ ngwenda gũkuona Ngai kũragĩa nĩkĩ ndegwa cigũkora arĩ ho kũragĩa na matu na kũragĩa na nduma nene na kũragĩa na ngwa na heni gwetha thinacara ũguo marakiuga tũthenge nja tũtonye nyũmba thĩinĩ gĩthaku-inĩ tũtikae kwĩhio nĩ heho mathiĩ mwĩgiritio hau maratonya nyũmba makĩrora TV hau mũthuri mwene mũciĩ thaa 2 ĩrakinya na gwake mwana nĩ gatĩna thaa 3 ĩrakinya na gwake mwana nĩ gatĩna thaa 4 ĩregera mwanake arona Ngai wa mbura tondũ kũu gũtingĩrarĩkire no Ngai nĩ anjigua arehe mbura na ũgĩ wake ithe wa mũirĩtu arera mwanake hau ciegera nĩ ũndũ wa mbura ĩyo ndũkarware ona kana ume nja tondũ gũkũ nĩ kũndũ kũru wĩgerithie ngero ndeciria na ũgĩ wakwa wĩigĩrĩre ũthiĩ ũkĩonaga mũndũ ũcio ndarĩ ona Ngai mwari ũguo nĩ Ngai acoketie mahoya instant kĩmwana kĩrakena na tondũ marakoretwo meceka marĩa mũirĩtu aroya indo arathiĩ kitchen gũthambia mũtumia aroya bathi arathiĩ bedroom kũhũra bathi mũthuri aroya tauro aratonya bafu thikĩrĩria wega kĩmwana kĩratigwo haha metha-inĩ tarĩ gwakĩo gĩkĩrorera maithwana kĩhurũkĩte haha na tondũ ithe oiga nĩ gĩkũrara mũirĩtu kitchen akĩruga ndekuma na ihenya agĩthambia indo ndekuma na ihenya nyina nĩ nguo arahũra cia gũthiĩ wĩra bathi ndekuma na ihenya msakũro oima bafu ndagĩka 5 aroima arakora kĩmwana gĩtirĩ kuo no thimũ ĩmetha igũrũ aretana kũu guothe Jane athiĩ kũ Jane Davashi araga aretha kĩmwana arakĩaga aroria mwarĩ ararigwo areta mũka mararigwo nĩ kũrĩa gĩathiĩ na mbura ĩhandĩte ũguo na kwĩna ngui nja mbura ĩhandĩte ũguo marakĩrigwo matingĩmũhũrĩra thimũ tondũ mathiĩ kũrĩra ĩrarĩrire metha igũrũ marakiuga nĩ mũgima nĩ egũka no ngathiĩ kũrũgama na hau nja nĩ ũndũ wa gũconokera hihi gũkũ mũthuri aratonya na thĩinĩ arehura wega araharũkia pajama gũcoka metha-inĩ gĩkĩ mwana gĩkĩrenga thigino ũguo kũrenga thithino na kwĩna mbura thithino ĩramenya kana kwĩna mbura nĩ cumbĩ kũingĩra maitho kĩrorio Jane huma kũna nduma na mbura na ngui nja huma kũ acira kĩramwĩra ngũguthũkĩte mũciĩ kũgĩra nguo cia toro ngũthiĩte mũciĩ kũgĩra nguo cia gũkoma tondũ mbura nĩ yaira gũtingĩinũkĩka tondũ mbura nĩ yaira gũtingĩinũkĩka na rĩ korwo nĩ kũrĩ andũ magĩkorwo na ũgĩ ta ũcio maregegere kwa Ngai Mwathani arogocwo na ũregere kwa Ngai kaba ũikarage gĩthaku-inĩ gĩa thoguo no thũmbĩ ĩrĩa ĩkĩrirwo meciria ĩromũhĩgagia meciria manyu ĩrĩa ĩkĩrirwo mũtwe wake ĩromũkinyia handũ wogĩka atĩ akorwo nĩwe kũringana nake no ainũke na mbura no kũringana nawe ndangĩinũka na mbura
koguo akigira pajama ni watho wake kurema ne koinoka ni watho waku huthagira iuge muture kwa Ngai mbura kiendaga ya mwiki na inete kwenda wathani aroto igwira tha it is payback time tuthomere maandiko macio ni Isaia 37 muhari wa 10 yes thie mwarie na Hezekia muthamaki wa Juda mumwire u mwire atia menya ureke Ngai waku uria wikaraga wihokete akuhenie ati tiki jane kawagira nguo menya ndamaka menya ureke Ngai waku uria wikaraga wihokete akuhenie Ngai nduri wakorwo wi hatikaini kamuthamaki getagwo Rabishake gagakwira ngoro-ini yaku mama ona gukihonagwo we wakwa ndingihona ma ona ciama ikiringagwo ni yakwa itingionekana ukahumukirwo ni shaitani na shaitani tondoragia na mihehu na andu othe ni mahonokaga ma shaitani ahunjagia na mihehu na ni kuhonokagwo ni ahunjagia na microphone na ngora mimero na wetana no hokire kihe kimwe tu ya kunyumiriria andu aria mathia ikundi iria ngananie matonyaga ikundi cio ngananie na ndugakora crusade handu ndugakora witwo otakoro na marahonokera uhoro ucio maheirwo thiri-ini tondu nginya mwene guo ndari na uma naguo marauhonokera na mana makaukwira na makoraga andu ao no yo tuheagwo mbere ya andu king'aratwa-ini andu matiwitikitie tondu tutie twa trust Ngai handu hakumenya Ngai ndangituhenia Ngai ndaga gutuhenia by the way Ngai ndaramurathima to muri ahonoku Ngai ndaramurathima tondu muri akuganwo Ngai ndaramurathima tondu muri ega Ngai aramurathima tondu ni eranire na ngiaga kuhingia egutuo mwihia kamutangi capitalize na uhoro wa Ngai ati ndangituhenia mwathani otuigwira tha Rabishake akiaria akiwa wimenyerere Hezekia Jehova Ngai waku ndagakuhenie niguo maturaga ona tungata muno na andu mari kwega ni wahuthirirwo tungata muno na no ukunwo thimo nginya githaku-ini giaku ona ra watu wa kanitha-ini by the way it happens uria wanyitite ati ni wagakumiriria matuku maruo ni warutaga njaga yaku tondu ni womioi Ngai arotoigwira tha arotuthengeria marua ma Rabishake mwathani agocwo thoma because of time akiuga ati Jerusalemu rititunyanwo rinenganirwo moko-ini ma muthamaki wa Ashuri atiriri we ni wiguiriire uria athamaki a Ashuri maneka mabũrũri mothe Ngai ni wiguite uria cira uragaga mundu we ucio ni cira winaguo ni wiguite uria kansa uragaga andu kugurukaga we kae mwagithire kuria priesthood mukihenio mugitikia ati mugigithie mugikwira na mukiurira irio kuri mwe kai mwathire mukihenio mukihonoka kiu mugitikia ati Ngai no eke maruta macio ni mathirire na mwathani umuthi undu ungihoerwo hone umuthi undu ungihoerwo wohokwo ndungihoerwo tonge ndungihoerwo ingire ndege uthie ndungihoerwo ugie na mucie aratira atiriri kamutaiguite ngumo ya andu aria moragitwo ni kansa mutiguite ngumo ya andu aria makuite ni mai andu magikwitwo ni mai magathira kamutaiguite ngumo ya uria ngero ikinyi kamutaiguite ati Kenya umuthi twina deficit ya budget deficit ya trilioni 4 public debt ona korona twendio o mundu ngirire no tone trilioni 4 40 million by 1000 is 40 billion koguo 4 trillion tukurikwa mundu 10,000 kwendio nginya mwana ithuothe twendio mundu 10,000 nigetha bururi wirihe koguo na tugeka harambe haha tutigota kuriha public debt kamutaiguite ora muthamaki waku wa Ashuri kamutaraigua uria thire urekire Zimbabwe na marathira guti na rucio haha mutiguite uria ciana ireko ci macukuru igatonya devil worship na mugawe na ciana sari kumurahoera haha hatire na kirigiriro icio ni ciugo cia shaitani araria na ehumbite kanju ahenio na aria mure kwahotekana makamamura o makunina makamanina biu we niwe ugukihonoka we niwe kuhonoka thina uyu we niwe kuhonoka muyuro uyu wikwo wa mai we niwe kuhonoka bara ya mutumia ucio nyaciaraguo na kugutire muiretu uhikaga gatura we kari we ukuhonoka nyumba iyo
ici ciaraguo ri kaya rekaga airetu aka ario ake maikare mena thayu na weciria we ni ukuhonoka ni history uraheo ni history urathomerwo Ngai arotukinyia handu tutikanathomero history tondu tugatiga legacy mwathani arogocwo ni ithuĩ tukugarura history ya kuria tuikaraga kanitha uria tutungataga mĩciĩ tuikite tukahikania ona kuria turutaga mawĩra. We are created for such a time of this. It is payback time. Mwathani arogocwo. Kuri kuoneka hihi ati Ngai cia andu a ndũrĩrĩ iria baba maninire ũkũnina biũ nĩ imahonoketie nacio nĩ Gozani na Harani na Rezefu ona ariũ a Edeni aria matuire Terazaru. Mwathani agocwo. Nĩ karũgano ũraheo ũrĩa andũ manathira maikũrũka Mombatha na ngari ũrĩa andũ makuĩrĩire Saraga na wĩna yaku hetũkĩte ho andũ aingĩ haha magĩkinya Saraga mathiĩte na ngari mambia gwita maithori makĩintacindaga ti kũhonoka mũno nĩ gwĩtigĩra mũno mũgambo wa Ngai cia andũ a ndũrĩrĩ iria cianarĩra andũ handũ hau. Mũndũ araheo guoya nĩ mũthamaki tondũ mũthamaki enderio guoya bũrũri nĩ wagũra guoya. Mwathani arotũiguĩra tha. Tazama namba 14 ndikwenda tũthome ũndũ wa time harĩ hothe verse number 14. Nake Hezekia akĩiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio. Hezekia marũa macio anengerirwo anetwo nĩ Senakeribu mandĩkĩtwo nĩ Rabishake andĩkĩrwo marũa atĩ nĩ gũgũthũka na gũtiriagĩra akĩmenya mbara ĩno ti yakwa nĩ ya Ngai ndikũmĩrũa ngũmũnengera thome na erũĩrĩre. Mwathani arogocwo tũtikũmũtua Ngai na kũmũiguĩra tha nĩ kũrĩ mbara ciake iria kũrũa tũkĩrũa citũ. Mwathani arogocwo ti ithuĩ twamũtuire Ngai tũtikũruta wĩra wake. Mwathani arogocwo wĩra witũ no kũmũtungata. Mwana asifiwe. Isaia oigira atĩ Ngai ũrĩa ahoyaga ndanyuithanagia mata na mũndũ na ndahoyaga ũhoro wa ũteithio mabũrũri ma nanja. Nĩ Ngai kĩhoti, he is self sufficient. Mathĩna maitũ ekũmakua tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo akĩoya marũa agĩthiĩ kĩgongona-inĩ agĩturia andu akĩra Jehova nĩ waigua ciugo iria ciĩrĩtwo nĩ andũ arĩa matarĩ na tha na ũhoro ũyũ na nĩ waigua kĩnyũrũri kĩa Rabishake kĩrĩa aheanĩte atĩ hatirĩ na mwĩhoko na hatirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ona hĩndĩ ya Palm Sunday andũ arĩa mathire mũthenya wa Thursday magĩthiĩ thĩinĩ wa njera ĩrĩa Mwathani witũ aigĩtwo makinya kuo tondũ ndakoretwo arehwo arĩ mũgũnda akĩgerio rĩrĩa endagio nĩ Judas tondũ aneanirwo karũgamo-inĩ ka ũtukũ. Arĩa mathiĩte ũtukũ ũtanakinya makorire njera ĩyo penitentiary kwĩna arũme atatũ na arũme acio atatũ marĩ mĩitũ. Kwarĩ na aici atatũ mũthenya wa Thursday aramithi Mwathani akĩnyitwo na arĩa mathiaga njera kuona andũ ao magĩkora kwĩna aici atatũ na magĩtiga mamona na makĩigua atĩ makang'eo Friday magĩtiga mamona tondũ matikamona rĩngĩ na nĩ andũ ao makĩinũka. Friday makĩroka magĩkora mũtĩ igũrũ kwĩna arũme atatũ na tondũ gwacinaga mũici kwambaga mũici gũgacinwo mũragani agĩtaũkwo na ngoro yake tondũ kwĩna arũme atatũ mũtĩ igũrũ gũkorwo nĩ arũme arĩa atatũ mararia ici mararĩ njera hwaĩ no ndamenyaga atĩ aya atatũ me mũtĩ igũrũ rĩ one of them is not a robber, one of them was the bailer. Ũmwe wao arĩ mũrĩhithire wa kũrĩhĩra aya angĩ. Mwathani arogocwo. Andũ no matue cira nĩ harĩa marakuona na magatuaga wĩ mũici tondũ kwanyu nĩ kwa ici kwanyu gũciarĩtwo ici nda ya nyũkwa na magatuaga wĩ ũmwe wao matiramenya one of them is the bailer. Nĩ woka arĩhĩra andũ aya angĩ thirĩ na nĩ magatuĩka kĩndũ kũrĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tazama namba 14 thiĩ na mbere. Nake Hezekia akĩiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio mareketio. Akĩiyũkia marũa macio anengeretwo kuma kũrĩ Rabishake. Akĩmathoma. Agĩcoka akĩambata agĩthiĩ nyũmba ya Jehova. Akĩmenya mbara ĩno ti yakwa ndikũmĩrũa nĩ ya Ngai. Akĩambata nyũmba-inĩ ya Jehova. Akĩmakũnjũra akĩmaiga mbere ya Jehova. Akĩmakũnjũra no korwo agĩthomaga kũnjĩte akĩmenya ti make haha igũrũ. Akĩmakũnjũra akĩmaiga mbere-inĩ ya Jehova. Nake Hezekia akĩhoya Jehova. Akĩmwĩra onawe no ũthome ti makwa korwo nĩ makwa nĩ ingĩamĩrũa. Angĩkorwo ndahũrwo ndĩ ũtungata-inĩ ĩno ndikũrũa. Angĩkorwo ndahũrwo ndĩ gwakwa mũciĩ ndikũrũa ĩno. Angĩkorwo ndahũrwo ngĩruta wĩra ũrĩa ũnjagĩrĩire ndikũrũa ĩno. Ti mbara ciothe mũndũ erũagĩrĩra. Mbara imwe ihotanagwo na gwĩtunya kĩhoto. Ti mbara ciothe mũndũ erũagĩrĩra. And I told you the other day here, athuri a tene arĩa marĩ ogĩ
na ngwetete ya maita maingĩ ndirakũgweta ũguo mambagia kũnegenera thombe akanegena thombe nĩ amekuo akĩhũraga indo ciothe mateke kaucio macuti ciothe kũu nginya mbũri mateke akiuga andũ igĩrĩ mathanwa matikaigwo thome no mũgerwo ngero mbũri ĩno rĩ thenge ĩno rĩ no mĩohira handũ rũgiri-inĩ atirĩ kĩmuramura guothe akanegena na akaruma na ciugo ciothe iria oĩ na iria anaigua na iria erĩgagĩrĩra ndagetwo arĩkia kũrumana akinya mũciĩ akona mũtumia mũkenu kamũitha ore ithanganĩte kũrakara weigĩrĩra thĩna ũyũ wothe rũcinĩ ma nĩ ũgũkua agakĩhorera ngoro akanyua kĩrĩa kũnyuaga na agatugwo agathiĩ akeigĩrĩra nĩ mwamenya kĩrĩa mũthuri ũcio ekaga nĩ mũĩ nĩkĩ ekaga kũringana na gĩkũyũ kĩa hĩndĩ ĩyo tigia gũka kanitha-inĩ kwĩragwo atĩ anegenaga nĩgetha gwakwa kwĩna kĩũmba nĩ nyũmba kĩũre nĩguo mũgĩkũyũ oigaga atĩ anegenaga nĩgetha kĩũmba nĩ kĩnyũmba kĩũre tondũ aga gũkĩona ndekũhĩngwo nĩkĩo thikũ ici tũtiratũgĩcema kana hena message ingĩrĩte menyaga ũndũ ũmwe kĩrĩa ũcaragia ma no ũkona kĩrĩa ũcaragia no ũkona tigũthiĩte gũthimwo nĩ ũrĩ ona wait rĩu rĩ thikũ ici rĩ mwathani atũiguĩra tha thikũ ici rĩ no tũinterpretire anegenaga nĩgetha okorwo mũtumia na ciana nĩ maramũcuka tondũ atumia othe kairĩtu karĩa gatagimaraga thĩinĩ wao gakoragwo getĩkĩtie ciana ciake nĩ airu ake maragie kwĩyũmĩrĩria mbara ya mũthuri na wetha ũguo matirĩ ũndũ mũmũhoyagĩre atĩ nĩ kwagĩra rĩu mũmũhoyagĩre no reke ngwĩre hatirĩ no hatirĩ Ngai amũteithie mũtumia ũyũ magĩrĩra ciana ciake magĩcuka mũrũme nĩgetha ndakaigue mũthuri anegenagĩra ngĩti-inĩ nĩgetha ahonokie mũtumia wake gĩconoko gĩa kũmũkorerera mwathani arogocwo ti mbara ciothe mũndũ thiaga gĩcaragia oya magũrũ ambĩrĩria haha ũrĩgarĩge ũkinye kona ĩrĩa ũgĩtagia thimũ teke nyone thimũ kana wandĩkĩte ũhoro wakwa ngorwo ngĩrũgamĩra harĩa ngĩrũgamĩra haha tondũ we ũcacĩte ũgacacia ũgathira ti mbara ciothe mũndũ erũagĩrĩra mbara imwe ihotanagwo na gwĩtĩkĩra na gwĩtunya kĩhoto Ngai akũrũĩrĩre mwathani arogocwo akĩiga marũa mbere ya Ngai nĩgetha Ngai athome tondũ mbara ĩno ti nĩ ndĩrahũrwo nĩ niĩ na Ngai tũrahũrwo kĩmaiga mbere ya Ngai akiuga atĩrĩ we Jehova mũnene wa ita Jehova Ngai wa Isiraeli o we ũikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi akĩamba kũmũnania na kũmũtũgĩria ũikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi we wiki nĩwe Ngai mwene mabũrũri mothe marĩa mathamakagwo gũkũ thĩ we nĩwe supreme we nĩwe chief justice wa gũtua cira ũyũ na ndingĩnyita cira ndĩũrute ofici ĩrĩa nene ndĩmĩrehe ofici nini tondũ cira ũyũ wĩna Ngai niĩ ndingĩũcira na niwe wombire igũrũ na thĩ kĩũmba igũrũ na thĩ no kĩũmba na bicake onacio manyũrũragia na githĩ to wamombire na githĩ tu orekaga matũre muoyo ingĩkĩmamena nĩkĩ tikaba ngĩndiru nawe tondũ ũtũra matũre muoyo mwathani arogocwo atĩrĩrĩ kanitha shaitani ndaingĩra mũtũrĩre-inĩ waku atarĩ mũhe rũtha na heagwo rũtha nĩ Ngai nĩgetha akũgerie rĩu handũ ha kũndiru na mũheo wa rũtha rĩ ndũmenyanage na mũheani wa rũtha akaheo rũtha ũgatĩrĩria igũrũ agakoragwo wĩ sawa tondũ ũngĩkania shaitani ũmũingate handũ ahetwo rũtha ndangĩcomoka tondũ watho waku ndangĩwĩigua ũkĩra watho wa Ngai kĩmenyane ũcio mũheaga rũtha wakanania gĩkinya gwaku akora wĩ sawa mwĩ hamwe na ũrĩa ũkuohoragĩra maũru mothe mwathani arogocwo tega gũtũ we Jehova tega gũtũ thikĩrĩrie wĩiguĩre ũhoro ũyũ racũria maitho maku we Jehova wĩonere ũrĩa maũndũ maya matariĩ ona ũigue ciugo ici ciothe Senakeribu arehithĩtie nĩgetha arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo verse number 38 chapter 38 verse 1 chapter 38 na rĩrĩ matukũ-inĩ oro macio Hezekia akĩrwara atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wehinga kũhoya na kũrĩa na kũnyua kũgathũka makĩria nĩ ũrĩ wahoera ũndũ ũgathũka 10 times ũkahoya ũkoma mĩromo ũgĩũka wakora ntarĩ shaitani ũrahoyaga ndamwĩrire ndahoire mũtumia nĩgetha ikare wega kora ndaikaraga thĩka ngĩkora mũciĩ wake wĩna thĩna na mena ng'aragu na gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ makona rũciũ na tondũ twathiaga kanitha ũmwe na Ngai nĩ andeithĩtie kũmenya hitho ya mahoya marĩa mũndũ ahoyaga Ngai akathaithĩka kĩnjĩra ndungata ya Ngai ndagũthaitha onokorwo nĩ ũragire na mũciĩ ũrũgame na niĩ thĩinĩ wa mbara ĩno tondũ ona ithe waya nĩ athire
Kathabari gatanya na gucoka ona kwa rio mwiri-ini uyu rurugame nani na ciana Ngai atuthetherire githima ndiakiririe hau to ndiendire matenderie njaga yao mbere-ini yakwa at my age ngikiuga atire na thina ngira Ngai nguma gwakwa na ndoimaga gwakwa undu wa mbere nyumba ndiarihite kuona ngithi mutitu kuhoya to mahoya ndendete no gikaro ndacaragia to kwari kuhinge ndenda Ngai kia hinya ngigithie na kuu mutitu wa kiganjo thiko mugwanja ngathaithe Ngai ni tondu wa mutumia uria na kwanja we ni mwega tondu na nyumba ya mabati nie ndinja ta kirori ngithie ngithaitha Ngai muthenya wa mbere na Ngai ndaririe ngithaitha Ngai muthenya wa keri na Ngai ndaririe ngithaitha Ngai muthenya wa gatatu Ngai akirite oro uguo na ndakinya hau niguo ndaririkana rugano ndiraheagwo ni Saeli ndi muthenya ungi ati hindi ria Hezekia eriro ni egukua arugamire mbere ya Ngai akira Ngai ririkana uria ndanagwikira hindi yo Isaia enja athiete tondu atigamura ni egukua akira Ngai ucio njira ni ngukua na ndirataraga niwe muthinjiri Ngai wakwa ukandathira ni ngutura muoyo na maandathira horo gikuo akira Ngai ririkana uria ndaneka Isaia no guthia thiaga akira Ngai ndanateithia thini Isaia akiumagara akira Ngai ndanahinga kuria na kunyua ndungata no kumagara yo imagaraga akira Ngai ririkana ndurite ndi muthamaki na ndire ndaiga bururi wakwa hatikaine kana ritwa riaku ngarekereria riiguo thi kwambarario mihianano matiri-ini maria matugiru Isaia no guthia thiaga agikinya handu ahoya mahoya mothe makirema ihoya ria muico riria hoire Ngai akiguo erire Ngai hatikire thina no uririkane wona ndakua mbirira-ini gutire kugoca Ngai Ngai aririkana ni agocagwo ni aria mari muoyo akimwongera miaka 15 you should have something to remind God kira kingituma guturia muoyo mwathani arogocwo eraga Ngai ndirikana ciana ni hotu Ngai ndokaga ndirikana ndi na baba ndi wa ndigwa Ngai ndokaga ririkana Ngai kwena harambe ya kanitha na ndoigire ni ngaruta 10,000 Ngai ndangiuka ririkana ndi njaga muthamaki na niguo ndiraconoka gatagati ka andu aitu Ngai ndangiuka nginya rero kamuririkania mwathani arogocwo Bwana asifiwe kiria ukamuririkania comparison ni sawa sawa no warega kundeithia wareka thie njaga ririkana aria mathia njaga ni aguruki na ndigakugocithia ndi muguruki mani akagarura mbao mwathani arogocwo tiga kwaragia maundu makwiguna. Are you getting this? Mwiretu wa wira ngandi kwa handu wira athie mutumia wa mucia mwikuwe na mwikuwe aiga kunde gwikara wira erwa shafa kaito cia kuno thianti riu ndigo kwenda gukuthie ungirwa kumwira akuria he gitumi gya gutura guku abe kumwira ni tondu gwitu ni nie mukuru na ndire muhiku ni bia ndiracaria nigetha andu manyende nigetha ngahika ndukabute ni uguthie nduramuteithia ati aca maitu ni murwaru ne wodi na ndiretha mbia nigetha kamurihira nigetha ikirwo thakame woi ni uguthie ndarakuria maundu maria megukuguna maguturie gwake akuragia maundu maria ugwika mamugune aguturie gwake mwathani arogocwo. Are you getting the point? Ndoheanaga maundu maria gwika nigetha ukenete ni Ngai angihe ngari njega ma andu mangigitigira na munene kuri Ngai ucio no uguruki mwathani arogocwo. Kiama na kirathimo na wira wa andu aria thingu ndwagirwo ni gutuma ngoro ya mundu ungi utari igie na nduma ndegirirwo na ndukanaheyo kindu ni Ngai ugithi kuganira andu umaganire ngoro ya wira ina kirigiriro icoke thi mone tinyi muti kuhani ni hoyaga ni njiguagwo kiria giothe ona ngekana Ngai no munanie ngoro ya mundu mwendete imumene you are as good as useless. No urute wira waku mbere ya mundu utari utume amenye ona ni no kagia no titume aigwete karoni nyumagwo mwathani arogocwo. The purpose of the testimony mahotire shaitani na wira wa tunua twao ndukanareke ngoro ya mundu igie nduma na reke indimwira kanitha wa Ngai riria mandiko ma Ngai moigire ati mutikana thoithia na marakara tigo thoithia hwaini Ngai ndari na thina na hwaini tondu korwo ni hwaini wa muthenya andu mangirwaga rucini makona enough time ya kurakara mundu akuhitiria cio ni muthuri na mutumia mahitania ino bara ndikorwo hwaini to gwatia ndeka ithano thinacara ikinye ndikumirwo eno ukahura githugu ugathi ukanyua na ukaria no kehitha rucini 5 ugetheca hau riu ukamuthondeka kahora nginya hwaini ukamanda hingia mathani. Ngai ndaragia horo wa riũa rĩrĩ aragia uhoro wa riũa ria ngoro ya mundu ucio muracirithania nake ritikanagie na nduma ni tondu wa marakara na ngui cianyu ndukanatume ngoro ingi ona yaku igie na nduma ni tondu wa differences cianyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tazama maandiko macio turikie
It is payback time. Hezekia akirwara. Hezekia ni ahoete Ngai na akehingata mutumia ucio ndehinga ndoima kirima thiko ya kana nemeto ni kuhingia thiko mugwanja ndaigweta ngukua na ngimenya ndakua nderire Ngai nigetha ndakanjurage na ndigite kwihinga thiko mugwanja ngira Ngai ndakinyia inya ni ngukua wareka ndihinge mugwanja ni ngukua na mbere-ini ndugocagwo ruka bandure muoyo ndie ngakugoca next week ni njui ni aiguire tondu uge wakwa akinyite hau ndukane don't try that at home na kio kuhinga gwakwa gathiko ire ithatu ndaremiro thiko ithatu nginyita irio iria ingiarire thiko ithatu ngigurira mundu ngiturie nake nigetha kuhinga gwakwa gutuke complete na kuhunia ngoro ya mundu ngimuhunu ngigura matuko makwa makuhinga na kuhunia mundu muhutu ndainuka mucii ngikora Ngai okire o hindi ria ndathire andu aya TV imwe ya bururi-ini uyu makiigua mena NGO ciganona ati hena mutumia wina thina thika kia ndutu makimobilizana na NGO na andu a wendi mwega makigura mabati ta maya makigura mahiga magithi makirugamia kanyumba gacako shackles somewhere shanties makirugamia kanyumba ka mabati na tondu nyumba ya mabati no yakona muthenya umwe ti ya mahiga tene kumomoka na magikoroga thi na thiko igire magikira tiles riu nie ngiuma mutitu thiko ya gatano mutumia ora ndakorete Jamburu ngimukora na mucii wakwa na wakwa no muhinge ena fridge ona kwa gutiare thitima gwake ena irio cigitwo nyumba na thiini ena rumu ya na thiini na rumu ya na nja ngikora gwake ni muhei ndona gathondekwo wega ndakahuta kanone ng'aragu ori ngikenera Ngai to Ngai ni anjigua ngiciria thie kuri we ndimwire ndirahoire akinjigua tha tondu Ngai ndarakihe we agicokie ngatho ngimukora ngimura nyina wa ng'ania ni ndirakaire Ngai na ngwihoka ni ekite undu akije Ngai okire o hindi yo atire wahoire agiuka wathie niguo okire hati undu munene wikite nigetha mandiko mahingio atiriri no gocio cokagire Jehova mwathani otuiguira tha agicoka kinjira ndaguthaitha mwana wakwa at your age mundu ahoyaga ningi muno mundu ahikania ni ikaraga thi akaria wira uyu ni ugukuraga na wina mundu wa ukwiriire ndungituika mwathani Ngai mananyuite kirima ndiratahika nyongo akinjiraga waikara uguo ni ugukua thi kwi mukago ikare thi norie na gutie gya kurio na nyumite kirima na ndahoya Ngai amoni utheri munene hau niho Hezekia akinyire ahoya Ngai na ture nduke gongona-ini na andika marua cira wakwa ni muhiu my case is urgent arikia kwandika marua macio na ni Ngai araruirira uria rumitwo na koinwo thimo kuri andu anduriri arikia uguo handu ha Ngai oke akirwara ndwari ya gikuo nie thoma Jeremia thoma jane turikie tuthi agikuhiriria gukua nake Isaia munabii kurwara ti kwihia kana kumenwo ni Ngai ni turaraga ndwari cia gikuo Ngai egocithie nake munabii agikatia nake Isaia munabii muru wa Mozu agithie gikinya hariwe akimwira atiri Jehova oigite u Ngai aritia kuigwa u wigaire nyumba yaku ta imagine muguruki ungi yani uhoe Ngai urware uthi kuri pastor akwire wigae yani Ngai hara tuinaga ndarikana thina wari na mwana waku kuhiririe gukua kira ihoera maithori nigetha amuhe hinya wa gutorania mothe akora munabii nigetha amwerera ini amwera we haririe gukua na wigae ni undu ni ugukua ndutura muoyo ni tondu ni ugukua ndugutura muoyo na rekei ndimwira kanitha wa Ngai I have to say this tondu muthinjiri wa murirwo nyumba eno na ndire ndamurirwo nja ya guku kana ngahakwo maguta mangi nja githinjiro giki I have to speak categorically not as a father of the house but as your brother ni ndamukania guthie mukinaga gubarabarania nabii uhoro wa Ngai ugaga mundu arathagirwo githima kiria thinjagi mundu arathagirwo githima kiria nyuagira Ngai agakurehe nabii guku then leave the house uthi kura Ngai akuhe nabii but you cannot go everywhere waigira bathi we wa munabii ucio waigira ndege we wa munabii ucio wira wa nabii na ndikwenda kwaria uhoro ucio totio samoni yakwa but be careful tondu munabii ndamenyagirira ruru munabii amenyagirira uria wamwitire no muthinjiri Ngai amenyagirira ruru nikio kugigira munabii haha ngendie kuga mbiriria haria
Todo angacio negega. Ambĩrĩrie haha. Kana harĩa thutha. Hangĩkĩra mũnabii ambi harĩa mũromo-inĩ. Oera-inĩ abĩrĩrĩke ũguo. Hatigĩkorwo he mũndũ haha. Hatigĩkorwo he mũndũ haha. Na matigĩkorwo me haha kĩgongona-inĩ. Magĩkorwo marĩ nja ya Ngai. Mahũrĩte werũ magathiĩ. Tondũ arakwĩra wega kũrĩa ũraire na kũrĩa waraire Friday. Tondũ ngĩrara Saturday tondũ Sunday nĩ gwa kanitha. Angĩtũma othe mathiĩ. Na nĩ wega tondũ nĩ kũmenyera kĩgongona. No reke ndĩmwĩre kĩgongona kĩhana matũ. Ona mena gĩko nĩ methambaga momene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩtũrathikanĩrĩria. No mũthĩnjĩri Ngai akayagĩra rũru. Akera Ngai nĩ mahĩtĩtie. Mekĩre kĩnyire kĩa maũndũ moru nĩgetha makonekana rũciũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani atũiguĩra tha. Mũthĩnjĩri Ngai akayagĩra rũru. Mũnabii akayagĩra kĩgongona na kĩna mũtũria wakĩo. Akiuga atĩrĩ mũnabii wetagwo Isaia. Wĩgae matukũ nĩ makinya ma gũkua. Nake Hezekia akĩhũgũra ũthiũ. Nake Hezekia akĩhũgũra ũthiũ wake. Akĩũroria rũthingo-inĩ akĩhoya Jehova. Na tondũ nyũmba yake nĩ yarĩ na kĩgongona akĩroria rũthingo-inĩ akĩhoera Jehova. Akiuga atĩrĩ. Kĩmwĩra atĩrĩrĩ. We Jehova. Ndagũthaitha ũririkane ũrĩa ndũire thiaga mbere yaku nũmĩtie ũhoro wa ma. Ndagũthaitha ũririkane ũrĩa ndũrĩte thiĩte mbere-inĩ yaku ngĩrũmagia ũhoro wa ma. Ndirĩ ndagarara ũhoro ũrĩa ndaiguire wa kĩambĩrĩria atĩ nĩgetha ngene kana ngerie arĩa manjiguaga. Ndutaga wĩra ũrĩa ũgũkenia mũringi wa kĩama day in day out. Ona marũa marĩa watũmĩirwo nĩwe wethomire ti nĩ ndathomire. Ona ngakũrũmĩrĩra na ngoro yakwa yothe. Yes. Ona ngeka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩwe. Nake Hezekia akĩrĩra mũno. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Isaia akĩrwo atĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo Ngai aigua ũguo akĩrehe ndũmĩrĩri. Tondũ Ngai oigire nditeanaga tene na tene. Oigire nĩ ndeanaga o hanini no nditeanaga tene na tene. I can separate from you but I can never divorce my people. Kiuga nditeanaga tene na tene. Akĩmwĩra njĩkaga atĩa? Thiĩ ũkere Hezekia atĩrĩ. Agĩkinyĩra ndungata yetagwo Isaia akĩmwĩra kinyĩra mwana ũyũ wakwa ũthiĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ. Ngai wa thoguo Daudi. Ngai wa thoguo ũcio wakaya ũcio wa kuoti ũkĩhoya. Tondũ Ngai okaga ũrĩa wa mũkuoti. That's the secret of prayer. Ũngĩkuoti Ngai ũndũ okaga noguo wa mũkuoti. Tondũ Ngai arutaga wĩra kũringana na wĩtĩkio waku wa mũthondeka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Ũngĩra Jehova we ũhorereria makũmbĩ okaga kũhorereria makũmbĩ. Koguo no mũhaka ũkorwo na kĩndũ ũngĩkuoti kĩa marĩa aneka nĩgetha gũteithũre matukũ ma mbara. Mwathani arogocwo. Akĩra Ngai we Ngai wa Daudi. Oiga ũũ. Nĩ ndaigua ihoya rĩaku. Nĩ ndaigua ithaithana na ihoya rĩaku. Tondũ waririkana wathiĩ mbere ndũkamũhoya rĩngĩ. Na wĩ muoyo nĩ ũramũgocaga. And one thing you should do as the church, you should become irreplaceable in the kingdom of God. Ĩka kaũndũ Ngai akamenya ũngĩkorwo tarĩ kuo no kũrũgame. Ti tondũ nĩwe Ngai nĩ ũreciria ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩrĩa wakora ciana cia ndigwa na nyina wao rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ akuire. Wamahe gĩa kũrĩa na wamahe gĩa kũnyua. Gũtirĩ hĩndĩ rũkũngũ rũrĩa rwarĩire nyina rũgakũrĩa. Nĩ tondũ no atuĩkire nyina wao. Na gĩkuũ gĩtingĩkua nyina wao maita merĩ. Tondũ gũtirĩ mũndũ kuaga maita merĩ. Gĩkuũ gĩatũmwo kwao gĩkagĩre nyina, gĩakuire nyina. Nawe ũgĩtonya ũgĩtuĩka nyina wa ciana icio. Ndũngĩgĩkua rĩngĩ tondũ obici ya nyina nĩ yakuire rĩmwe na ndĩgakua rĩngĩ. Ũgũtũra muoyo na arĩa magateithĩka ti ayo ũteithagia nĩ ciana ciaku itigatuĩka cia ndigwa. Mwathani arogocwo. Na nĩ nyonete maithori maku. Nĩ nyonete kũrĩra gwaku na maithori maku. Na atĩrĩrĩ. Nĩ ngũkuongerera matukũ maku mĩaka 15. Nawe mwene hamwe na itũũra rĩrĩ. Number 8. Atĩrĩrĩ. Nĩ ngũtũma kĩruru kĩrĩa kĩ hau matĩna-inĩ ma imenyithanĩrio-inĩ rĩa tha rĩa Ahazu gĩcoke na thutha matĩna 10. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arũagĩrĩra Joshua. Tondũ Joshua erũagĩrĩra mbara yake mena Isiraeli. Riũa nĩ kũrũgama rĩarũgamire. No rita rĩrĩ Hezekia ararĩrĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩtigacambe. Ngai acokire riũa na thutha. Nĩ kũrĩ maũndũ merĩ. Nĩ kũrĩ kũrũgamia riũa na nĩ kũrĩ kũrĩcokia na thutha. Mwathani arogocwo. Ũngĩkorwo wĩna biacara ĩthũke na wanarũĩrĩra
nyumba yanyu Ngai amecokia yambagĩrĩria 0 to nĩ riũa rũgamagia bara ĩrĩa yuma kũkamĩrũgamia rĩu kambĩrĩria no ũngĩkorwo nĩ ũcokete thĩ na ndanahunjia maita maingĩ ũkambĩrĩria wĩ handũ 0 ũkambata mwe hamwe na Ngai thutha wa mĩaka 5 shaitani akaingĩra mũtũrĩre-inĩ waku na agacokia wĩra waku down to 0 ũgaikara mĩaka ĩngĩ 2 ũtarĩ kĩndũ ndũrĩ mũthuri ndũrĩ mũtumia ndũrĩ mwana ciothe nĩ ciathirire oro ũguo kwagĩa thĩna muthenya ũrĩa Ngai agakũririkana ndagakwambĩrĩria tarĩ kũrũgamia rũgamĩtie riũa okorwo wĩ ndungata ya Ngai na yendete Ngai ĩna kĩgongona thĩinĩ wayo akambĩrĩria na acokie rũrigi haha nĩgetha gũtware harĩa ũngĩrĩ korwo ndwacokete down kũu nĩguo gũcokia riũa na thutha matĩna 12 Ngai ndikwenda mũrũgamĩrie riũa ngwenda rĩcokie na thutha nĩgetha tũkinye harĩa tũngĩrĩ korwo ituĩka rĩrĩtio kĩ mũtũrĩre-inĩ witũ mwathani arogocwo ĩtagwo payback time tathi na mbere tũrĩkie the last verse nĩgetha tũrĩkie kĩhunjio ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Hezekia mũthamaki wa Juda andĩkire ahona hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũrwaru niĩ nĩ kuga ndoigire ũũ rĩrĩa erire Ngai ũguo na Ngai akĩmũrĩha na mĩaka 15 na gũcokia riũa itĩna 10 na thutha nĩgetha amũrĩhe kĩrĩa kĩorire mĩhuko ĩrarĩ mĩtũrĩku na iria ciarĩirwo nĩ memenyi na nyanangi na iria ciakuirwo nĩ mĩkora mũthenya wa Ngai witũ wa kũrĩha agatũma tokũrĩha gakũrĩha nĩ agagũtigĩra wũira no karuta wũira tũrĩa warutirwo nĩ Hezekia ona andũ ake mamũtigĩte othe tondũ rĩrĩa arĩ ũrĩrĩ-inĩ ũngĩthoma tiga nĩ mathaa mathira hau nĩho mũkathire na agĩthiĩ na ciana na Ngai nĩ bani mũno gatumia karĩa kana rũgongo mbura ĩroirire ĩgĩte kura ĩgakua mũrũme na ciana no tonga nĩ boboruka nĩ budarangi mbura yoirire ĩgĩkua ciana ĩgĩkua mũthuri na ĩgĩkua kĩrĩgĩrĩro na ngũkũ nginya ngũkũ thimaji ngũkũ nĩ ta kũgũrũka nĩ mathagu handũ aciũmbũke ciathire na maĩ nĩgetha cithengere thĩna wa gatumia gaka tondũ korwo nĩ maĩ marĩ maingĩ ona kono kagĩathire o acio nĩ kwenda mendaga gũthiĩ tio marĩ ahũthũ gũgakĩra yes korwo mathiaga thĩna gwathũka na Ngai nĩ arehaga thĩna nĩgetha agũthengerie ngũkũ mũtũrĩre-inĩ waku andũ arĩa mena roho wa ngũkũ Ngai amaingata mare makahe kĩguũ na mũiyũro acithengie ciothe agũtigĩria roho rũhoreraga ũgetere irathimo cia baba rĩrĩa mathire marĩ othe na mbura ona mũini wa rwĩmbo cia Gĩkũyũ oigire kĩhuhũkanio kĩanoka nĩ kũrĩ na nderi kĩgunaga no ngũkũ gũtirĩ tondũ nderi citiga ũrĩera igũrũ ngũkũ igathiĩ na maĩ rĩrĩa kĩhuhũkanio gĩokire gĩthiĩ na mũtumia mũthuri na ngũkũ ciothe gatumia kau akiuga serikali gakĩhana Hezekia gĩkaĩra Ngai wayo gũkũ thĩ na Ngai ya gũkũ thĩ tondũ nĩ thirikari akiuga serikali saidia mbona yangu na kuku ameenda na maji andũ magĩtheka nginya magĩkoina thimo na hĩndĩ andũ maragũthekerera by the way nĩguo ambia gũtuĩka hiti ndũngĩtuĩka hiti ũtarĩ exceptional Ngai nĩ akarehe thĩna exceptional nĩgetha gũtue mũndũ exceptional ũtuĩke hiti let me tell you one thing kuga serikali saidia ndũgũbatara PhD ũgũbatara thĩna na roho wa Ngai ũgĩe na revelation serikali saidia akayoro ũguo Safaricom ĩkĩmũigua yamũigua ĩkĩmwĩra ũka ĩkĩmũhutia ũguo na matata thuya rĩu arĩa agaikarĩte thĩ ambire kũneo mita icio 6 ũteithio wa mbere na ti serikali nĩ Safaricom tajira thirikari yoka agĩtuĩka ambassador of peace mũndũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ imagine gathega gĩũka tĩ maĩ nĩ mathira gatiakuĩte kahana mũtumia ũrĩa wagũire na rũĩ akĩambata kwagĩra gathega kĩambatio nĩ rũĩ gacokete nginya harĩa koimĩte mwathani arogocwo gatumia kau gateithirwo nĩ mũiyũro Ngai athengetie andũ arĩa makagiaga ta imagine mathĩna marĩa matũgiaga mahana ndwari ya Hezekia nĩgetha tuone kanya kanini warie kiugo kĩhana hiti na tondũ ũngĩciara ũtarĩ na ruo akĩmũhe ruo rwa thĩna na mũrimũ agĩkaĩra Ngai agwĩka atĩa njane akĩruta ũira kiuga atĩa niĩ nĩ kuga ndoigire ũũ o hĩndĩ ĩrĩa matukũ makwa maigananĩria rĩ o rĩrĩa ihinda rĩa payback rĩakinya nĩguo ngũthiĩ ndonye ihingo-inĩ ciakwa ngoma ti Ngai ũgũthiĩ nĩ niĩ ngũthiĩ ti ngũtũma ndungata tondũ gũtirĩ mũndũ gakũgĩrĩra kĩrĩa gĩkwa ngoma oigire niĩ mwene personally nyonete guoko kwa Ngai bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ na muoyo nĩ niĩ ngwĩtwara niĩ mwene
niguo thie ndimutunye matigari ma miaka yakwa haruruke ihingo-inĩ ciakwa ngoma ndigĩrĩre the remnant of my days. Ngai aromuhe njĩra yakwa ngoma ya kũgĩra kĩrĩa kĩanyu gĩatahirwo. Na mũtigũthiĩ kuo mũrĩ andũ a kũhoteka, mũgũthiĩ mwĩna ũhotani tondũ mũrũmũrũĩrĩri nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Mwathani arogocwo. That is what I'm calling payback time. Ũcio nĩguo wĩtagwo mũgambo wa irĩhi. Ũcio nĩguo mũthenya wa irĩhi. Rĩrĩa we mwene ũgetwara ũkagĩre matigari ma matukũ maku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩrĩa twagerera ruo ũrĩa Mwathani witũ agereire. And now we are going through Palm Sunday. Ĩrĩa aharagĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũkua. Harĩa maandĩko moigaga nĩtumaniei nake nja ya itũũra tũkanyarirwo hamwe nake. Tondũ gũkũ tũtirĩ na itũũra ritũ rĩa tene na tene. Nĩ kũmenya ndenda mũmenye ũũ. Gĩkũyũ-inĩ kweragwo ndũteagwo. Ndũteagwo. Tũtarĩ mwakie. Nĩ mũtũ. Ndikwenda Ngai akũrathime nĩ kũmenya. Ngwenda anja nĩ anjete nĩ mũguĩ wa gĩbiriti. Ndũteagwo ũtarĩ mwakie. Ndũteagwo ũtarĩ mwatie. Na nĩ mũthirimo wa mbũri. Na rĩrĩa watio na watemwo na kahiũ na woinwo nĩgetha ũteo. Arĩa makora tombo makahũthĩra na makanyua. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ akuaga mũtĩ igũrũ nĩ meciririe mamune magũrũ make nĩgetha mamwatie tondũ meciragia nĩ gũkua arakua nĩgetha ateo. No makinya magũrũ-inĩ make moina magũrũ ma mũici tondũ mũici ndariũkire rĩa kerĩ athire kũhurũka. Mathi kũrĩ mũici ũyũ ũngĩ makĩmuna magũrũ makĩmwatia mũthirimo. No makora igongona rĩa baba kagondu ga baba mũthirimo wa mbũri ya Ngai magĩthi kũmĩatia mamiune kũgũrũ agĩtuĩkana tondũ wathiaga nĩgetha agacoka. Ti gũteo ateagwo twĩrwo ndũteagwo tarĩ mwatie na tondũ ti gũteo arateo ndatirio. Ngai nĩ akaharĩrĩria ĩtagwo payback time. Jesu nĩ aracoka. Mũthirimo wake ndũinirwo. Mũthirimo wake ndũinirwo. Kũgũrũ wake gũtiatirio tondũ nĩ athiaga agacoka. Arĩa othe moĩ mĩkawĩra mĩnene rĩrĩa waikara thĩ na andũ marĩa na megitĩrĩte matikekĩre irio gĩko marĩkia gatambaya gaka itoĩ getagwo atĩa na ndikoria ndigeconorithie warĩkia nako nĩkĩ gekaga o mũhana tani ndigũconoka gakũnjagwo gagateo harĩa haikagio indo iria ingĩ nĩgetha gũgathambio na maĩ mahiũ na kana ka disposal. No angĩkorwo ndũnarĩkia angĩkorwo no hĩndĩ warĩa appetizer na warĩkia nako nĩ gũkũnja ũkũnjaga nĩgetha ona ũkiuma nja mwene iruga amenye I will be back tondũ ndirĩte the main meal. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ ariũkire macema mbĩrĩra-inĩ makorire nguo yake kũnjĩtwo tondũ Mwathani nĩ aracoka. Nĩ ekũmũcokerera maũndũ-inĩ marĩa maramũgia. Ng'aragu-inĩ yanyu nĩ ekũmũcokerera. Maruo-inĩ manyu nĩ aramũcokerera. Tondũ ũngĩthiĩ kĩoro hũthĩre tissue ndũngĩkũnja atĩ nĩ ũroka. Yes. Ndũngĩmira ũguo ũrĩkie gaka ndehura nako mũthĩ ndehura ndĩgakũnje atĩ nĩ ngũka. Nĩ gakũnjwo ũguo ka disposal handũ nginya rĩrĩa gagathera gakũnjwo nĩgetha karute wĩra. Mwathani witũ ndadisposirwo. Mwathani witũ ndatirio. Nĩ kũigwo aigirwo handũ na nĩ aracoka. Atuĩkire mũthĩni nĩgetha mũtonge nĩ aracoka. Atuĩkire thĩna nĩgetha mũtonge nĩ aracoka. Ahũrirwo na mĩtũnda nĩgetha mũhonage nĩ aracoka. Atuĩkire kĩndũ kĩmene nĩgetha mwendagwo nĩ aracoka. Ũcio tatirio rĩ ona inyuĩ mũtiatĩtio mũtigũteo nĩ aracoka. It is time for payback as we go before the Lord. Tũkĩra nĩ ngwenda ũke na nĩ ngwenda ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Aromũcerere na irathimo cia mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ngwenda kũmũmĩrĩria tũkĩrũgama mbere-inĩ ya Ngai ngwenda kũmũmĩrĩria ũũ nĩgetha mũikarage mũkenete hĩndĩ ciothe mũtarĩ hĩndĩ mũkũrwo nĩ hinya. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai athiaga kũnina Sodomu na Gomora akiumagara akuĩte hiũ na akuĩte mwaki na rũhiũ rwa magetha aharũrũkire nĩgetha akang'ũrie Sodomu na Gomora nĩ tondũ wa waganu wao. Araika arĩa maikũrũkĩte marĩ athuri atatũ marĩa araika erĩ na Mwathani witũ Jesu Kristo maikũrũkĩte na rũhiũ rwa magetha nĩgetha mathiĩ makehia itũra rĩa Sodomu na Gomora magĩcemania na Ibrahimu hake thome akĩmona makĩhetũka akĩmera kerũrai gwakwa nĩgetha mũrĩe na mũnyue. Andũ acio manengeretwo mũthiro, andũ acio manengeretwo mĩrimũ, andũ acio manengeretwo gĩkuũ ona rũhiũ rwa magetha makanine Sodomu. No rĩrĩa maingĩrire kwa Ibrahimu matiatwarire kĩrĩa megũtwaraga Sodomu. Ngai nĩ arekire mũraika wa gĩkuũ nĩ akuua kanyamũ kega
kamundu ro mutungataga tondu athi guku kwa Ibrahimu ndauraganire tondu wagikuo amuheire mwana ona haria athite kunina ciana ona athite kunina ciana cia Sodomu kwa Ibrahimu aheanire mwana Ngai no arehe thina buroti ngima kwanyu na arehe thina na we otigare oro uguo mwathani arogocwo riria mathina maingiha menyaga uria murikayagira because it is payback time andu othe mangigathie na mai makuo hamwe na nguku na muthuri na mutumia ona utiganirio ni andu othe umeno githaku-ini kianyu nyukwa na thoguo umeno nginya kanitha-ini wanyu umeno barabara nginya matatu umeno nginya ni nyamu cia mucii aria marumagwo ni mburi umeno ni kila kitu nie ndehingaga nie mwene andu angi makihingwo ni mahiga ndehingaga nie mwene ndamenya ni ng'aragu ngehinga ngaringa thi yani kiria kiahinga ndigekuaga na mwiri wakwa nigetha giture kihingaga nginya ngakua ona riria kuhanite uguo Ngai wa ihinda riakire na kiririkano ni aroka because the payback time is coming maria mothe manyu mara dispose itwo Ngai oro maruta mathambia na makunje tondu mukuhuthira kanjo ihinda ria keri ni tukuhuthira kanjo ihinda ria keri Ngai ni kureka tuhuthire kanjo the second time riria marua mathira na mathina na magerio magukuthi kwage mundu akurugama nawe there is God of another chance na tondu ene gwikunja ekunjire ni egwikunjura uria marua makunjurirwo kigongona-ini nigetha Ngai athome ahonokie nyumba ya Isiraeli oguo noguo nguo ya mwathani arioka ya kunjirwo nigetha ahonokie Isiraeli ona inyu maundu manyu tiguteo matetwo na tigwatio matitio ni gukunjwo makunjitwo no cio witagwo kiri hinya ni aroka na makunjure Shaitani aconoke Ngai aromukunjurira we have cried enough Shaitani natugiite muno na tugaconorithio na gaconorithia ndungata maturaga mara ihoro ria mwega wa kugunaga ngiri na mato maria muiguaga akunaga mato na maroho maria muiguaga but the work of the devil is to shame you and the servants of God ciana cia nduriri ni ironekanire maithe mao no toka wa guku thi ni makenagia ciana ciao na kumera next year ningamutwara bururi wa nanja mugakene na ciana icio ikahona ngoro no nyumba-ini ya Ngai gwakira ihoru mahinda manene ciana cia nduriri iraria na ikahuna mararwara murimo magathi magathondekwo tondu mena hoti marathi makagĩa na cira makagũra wakiri na makagũra jaji tondu mena hoti no reke ndimwĩre ũndũ ũmwe ndirarĩ na case ya my sister na andũ othe nĩ maroe jaji nginya ũyũ ũramũthitangĩte na nĩ coincidence tweka ndiru nawe hakorwo aya thimũ nao macomoka nĩ arataku no nĩ agũrũki na we ndũĩ makũnengera ceki fake ke ceki ĩno ya 600 ũthiĩ ũrĩhe mũrigo ũcio na nĩ fake ukanyitwo ariwe ukohwo ithenya riao na makora na tondu othe ni moe jaji magathi makaria na jaji ndukende kugera mwena wa kuga acio mari nao marehwo uga uyu wanyitwo nayo niwe mwihia tugithi kurugama twakora aria mekite mehia moe jaji ni moe jaji na ni moe watho na mena mbia no Ngai ni aranyumiriirie undu umwe hindi ria bara iranenehire na turaga kirigiriro turamenya watho twathie kuri jaji turamenya tutingihota kuriha faini no turute cash bail ria turutire cash bail nigetha imeja makora tuto mai daikare thiini nigetha more makora ni oima nigetha oige kuria mari tonia kumendia nigetha oige kuria mari hihi something like that jaji oyo warihitwo arahuthirwo ni iguru ria watho JSC somebody from the JSC came arathi ararora horo uyu araria na jaji kuragarurwo kurandikwo karatathi kanini muno karatathi kaigana ũũ na tikanene ni kanini kwi mbeca iria maheanite yani ni kanini na gatire na value ya mbeca iria maheanite ona ũngĩkona barabara gatingĩkũgunda we no karandĩkĩtwo atiriri the aforementioned party ũyũ heanĩtwo ũhoro wake haha rĩ ndoiga arekio getagwo the release order riria ndirathie kuingira thiini wa korokoro ndiramukora hinyirikite tari na kirigiriro nderwo toka hapa kiki ndekuria mutikumurea matunda onako ni bia murehetwo beturie manegenete matekumenya ndina karatathi kena hinya gukira nthu ciakwa Ngai aromuheaga release order dinaria nao dina mathaitha ihinda ria guthaithana ni ithiru these are no longer the days of shallowness nitugietwo muno na tugaconorithio muno tumite thutha jambere urume Ngai aromwandikira marwa maconorithio marabicake amwandikire karatathi kanini na wathie mbere ya tho ndukamithaithe uthie urekie mbere yayo umere thome the aforementioned person should be released with immediate effect Ngai nĩ another release order of everything you need in your life na towe urohorwo ni nginya indo ciaku iria ciatahirwo ni mwiki naĩ
aroconorithia shaitani. Let us stand up before the Lord. Ngai ugicerera ari angi ndukae kuhetoka kanitha waku. Na nä ndä renda å ndå mwe kanitha wa Ngai. As we conclude today's service, må ndå raigua we mwene